and coffee. We have no doubt he has the ability. Mundu gwitwo ucio ni William Wakuria Kagio, thengio muno. Ari mundu ungi nake uranjira ni Davson. Aranjira geithia mheshimiwa Daberi. Nderetio ni njega muno, turenda atongoria mego transform devolution ni ingiruta wira hatire ngajo na andu matingicugurikaga no uratongoria bururi. Na mundu ungi nake anjira umuthe mheshimiwa ena githungu ndwaritie kingi ndu ndikiro ndagitari this is gutire ya Gikuyu yes. However wanaona watho mundu ni maraiga ni mara differentiate between Githungu na Gikuyu no ri mundu meciria ringi ni moka ogeciria na Githungu yes before you interpret wakorwo ni wariri if you watched my sermons ona kuu makanitha-ini okaigua ni ndaria Githungu rĩrĩa ndaria Githungu muno ngaigua na ni nyambatire ni I'm going up yes ni urikirire ngaririkana ndi na andu mataraigua Githungu riu ngacokera ku interpret na kutariria kahora wega na makaigua so pole kwa wale wanasikia hiyo lakini mukimenya tore wa Gikuyu na giki Githungu giokire na meri reke tukiaragia riria gioka but intention ni mundu understand kana elewa ura turaria na ni ndiramenya muingi wa Kenya ni athomu tutirage twara ciana thukuru every day na makangraduate neguo mego kingraduate na Gikuyu na mundu ageciria ni ruturiko ati ni guturia ni muthomu na ithuria kiugo kiu gia tomoka no guo gavana arauga ni wiciragia no kamuira uciarithitie kiugo gia Gikuyu ri ugakora kiugo kiu ni kiumire ugacoka ukaririkana ugageria gutariria it is not tigwetua tugicokereria turorete gukinya tariki 25 mweri wa 6 yes tukorwo tukiririkana miaka iri ya kuma mirurungano ya finance bill ya 2024 in fact mirurungano ya betie kiumia-ini giki turi gikigacira kiumia-ini kiu gia tariki 25 na kugacira kwa mirurungano yo ya muigi ni ukuririkana bururi warugamire wothe hatari undu gwati woneka no kumanagia na hau gugiciarwo ruruka rweru rwa goons andu akuharagania micemanio ya muingi akuharagania micemanio ya giuteti agutharikira makanitha na ciiko ici ni ciakiririe na gikiro kinene na riu ugakora Mount Kenya especially ni ironekana tari yo gaturu ka mirurungano eno ati nginya tutaoni ukoraga naku tu andu atano gicagi-ini ati no mungetho wa andu maumagira hwaini muthenya wa mirurungano ni nginya kuma na miaki what is your take ya ndeto eno kindu kia mbere I want to concur with the president. Tono ndiraiguire ake apologize on behalf to all saints na kanitha mothe ona kuria kungi gwatharikagirwo ni borithi na tear gas. It is wrong and I condemn it. This is a civilized society. Kana tuge na Gikuyu haria Kenya ikinyite ri ngunism ne hetoketwo ni mahinda kogo we uracaria giti ona korwo ni waga kuiguana na your opponent ni uru muno uthio muvangire mikora ithie mugiririe kana muhure that's criminal na umenya Kenya twina ruhonge rwa National Cohesion and Integration Commission ni ngiuga andu aria mararuta wira ucio the sponsors marenda ite mahingiro matigeke atia kurutwo watho marugamie matikarugamie ite icio in other ones gukorwo na watho punitive punitive ni kuga atia na wa kuhatiriria na njira nene dito as a deterrent mundu akamenya athie njira eno kwina matua mare matuitu kugongera president thank you ni gu condemn no tondo Kenya ni yakeri investigating officer ni yakeri ni amaheriwe to get to the bottom of it tondo ni kuigwa borithi ni mararega ku record statements ya andu akanitha borithi andu aria manyitire ni mareketie
ni kuonania ndeto ino ndirende kinye muthia tumenye niki kiraria kingi twanona nginya andu makihoro na tia gas kanitha we condemn that ngunism mutonguni cia andu raia ona borithi no matuo nguns mekire nguo cia raia na masambure andu so we need sobriety ne turenda bururi soba nigetha mundu akorwo ati no uthie kuri urenda no urute biathara hari urenda no useto hari urenda thiini wa Kenya no ndeto ya guceria nguns ithi kauganiririo ona gwitu ni kurari kaundu ta kau Kirinyaga mundu umwe aracaria giti akavanga to mundu ati thie imugiririe so and so akiaria ndienda gucokeria Reverend Captain ngatho tondu ni akondemire uhoro ucio tuthite mathiko ma mwarimu wakwa handu wa guka kumon na guhe mwarimu gitio last respect watuika ati atongoria makiaria kuri andu mokire na tumundu twa kuganiriria I condemn that and we condemn the leaders tondu tore urauga marathi makaheo mbeca na ti nyingi ngiri imwe muthie murute wira uyu na wikarite thi uguo ni gutheka uratheka tondu your opponent ni araugiririo ni kuruhia we condemn that with all uncertain terms and I pray that such things never happen within our country na tondu ni njui president ni aiguaga ri ni arekereria aria mararutaga wira tocio all saints manyito na makue mutharaba wao gikuoti miario ya provost wa All Saints Reverend Canon Omolo ni ati andu aria matharikire kanitha ucio muthenya wa Friday umwe wao ni anyitirwo na ni acokirie akirekererio muthenya wa Saturday na njira ya kiriga maabitha borithi aria mathuthuragio horo ucio makimero na matingiandika statement ciao tondu kwina influence nene kuma na iguru matiganirio horo ucio andu eria maripotete report ati thimu ciao ni ciairwo hindi ya tharikire yo ni maheirwo mundu ngiri 24 niguo makorwo magicokerio na iguru woguo umwe waria mari mururungano-ini ucio kana tharikira-ini ucio akiaria na nyumba imwe ya mohoro ni augire maheagwo wira makoragwo already available maheagwo wira ni ateti aria mari mwaho-ini wa thirikari gatagati ka ngiri imwe na ngiri igiri kana ngiri imwe na matano ni mekuruta wira mwega muno wa kunyamaria na kwagagia muingi maundu maya mothe ni ma president ni araugire ni sorry no ugitara kuma hindi ya mirungano ya mwaka muhituku andu mahetukire city hall makiugaga ni thengio ni twaruta wira na gutire mundu uri woerwo ikinya niki twetereire niguo tuoe ikinya hindi ria andu aya magatharikira mucemanio hi matige moraga makiri kana makomi mandu nikio ndirauga at my level the best I can do is to condemn na guthie public toguo turaria ati ni uru mundu wothe urabanga ndeto ta icio amenye ni uru no uhoro wa go prosecute uhoro wa kwandika statement tura request mutongoria wa bururi is the CEO the executive officer of this country aforo ndeto yo amenye which powers iruga Canon ndagandika statement kakuri unge munene kumukira Canon yarathione record yakauga marero mati koero statement ciao whereas police to message from police force to a police service yes they should serve the people equally ucio unge munene gukira rutoi no no menya maundu maingi ona ukoro mekagwo na president ndoi now that it is coming open inge muria is indulgence nigetha provost wa All Saints na aikari kana aria mathia kanitha provost I mean All Saints maigue kihoto kiao as Kenyans nikianyitirirwo ni moero statement ciao mundu ucio wanyitirwo tondu ni arekondirwo ni acokio and if possible ni mamutware igotini that is the rule of law but tutingiarao bururi wa Kenya into the hands of goons
tugutwika ta Somalia. And I'm sure that is not the direction we want to go. Yes. Tungienda twike siasa cia thayo. Ni wonire mururungano ucio wari wa Gen Zs. It left many impaired. Businesses collapsed. Yes. Many people lost money and variables. Umugagio ngari mundu eguthiaga macuguri make ona ndoe kuma na maandamano. Ngari ikahurwo kibiriti. Igathira. For no reason. Yes. Ngari ina mahitia mariko. So, katugie culture ya kwaraniria. Kwa hitana. Na tonginya we oture giteini na ndugatura. You shall exit one day. Koguo no ngirwira hau na mbara na tia ngazi na ndu. One day you shall exit. That's what our katiba says. And ingioria bio all leaders mere strain na mere supporters yao matige mbara na matige ngunism. Na othirikari twakoroni era point one maundu marere kare. You know, we have the administration. Yes. Provincial administration. As much as they are required, kana metikritio ma support the government of the day. Matikariganiro onale memwe na mung'ethaniro no andu wao. Na mena kihoto kiao gikatiba. Let them balance. Ogitwika ndathi mucemanio na ndirani protection. Ni mahe borithi marugamirire mucemanio. O uria maheaga andu a thirikari. We are all kaiwe tax ire hawo ni mundu wa opposition nenge kariho ni mundu wa thirikari. We are one. Only that ni twetekirire multi party. Yes. That's the only issue. Yes. And being kana ukoro ina divergent opinion over issues. Divergent ni ugati na utiganu. Uko ukoro kwino ona koro kwino tiganu oria mundu areciria ni undu eke amagiki na oria ongekira. Let's remember. Turi ya Kenya. Na turorete Wanjiku ucio omwe. Either ni wa Mount Kenya kana ni wa Western Kenya kana ni wa Pwani. Wanjiku ucio wa icigo icio ciothe arorete muthamaki omwe. Na maundu maya marahanika mwaka umwe na mweri umwe roughly before githurano kinene kia mwaka ukite. Na ni ndoronania hi kuhota gukorwo no gwati munene muno tungire mune gu contain. Munene wa borithi hihi kwi United Opposition ni mambiririe guthingiriria hihi nda ni ikinyu na netie ndangihota gu control the goons. I am not the most qualified to comment, to advise munene wa borithi. Tondo that's an appointment by the president. Unaona. No ongikorwo ni ararekereria maundu akarekereria maundu maikare uru. Again, president niwe tukwira the buck stops with him. Yes. Either amukani ore arakani ateti aria marathi kurumana kana amweherie ekire mundu ungi. Akorwo ni aremwo ni gu contain. Otherwise tutikwenda kuona Kenya ikihia. Can you imagine? Niye ndambiri ngikuwa ngunzi ciakwa. Uri ongioke na ciake, na onge ciake, na onge ciake. Tondu no nginya ti ugi protect. Othe macemanio mucemanio-ini fulani. Kwina mahiga, kwina kahiu, kwina any tool or any weapon ya mbara. Magwanire. We start killing each other and destroying property. Tuamberie kuraganira ku kiharo. What do we gain? Ndugecirie we no we ungevanga goons. Ona we no uvangiro. But is that the route we want to go? Iyo ni ofana turenda kugera. Ya mundu agacaragia mikora yake no ri ungi yake marwe. We are civilized. Na tutiagirwo ni gucoka miaka ya na hau thutha. Na ni tuonete mabururi maria makoragwo with the lawlessness. No ria maikaraga. Ona ngi mathiega makuite bundu kinene tondu gutire certainty ya security yaku. That's not where we want to take our country. Yes. Kuutikwo tukwenda gutwara county itu ya Kirinyaga. Tondu ri urarehe ngunzi uroni andu a Kirinyaga atiriri. You are ngun yourself.
yongi soko trust leadership Okay. ni uga criticize ne mundu ore wa criticize akoragwo ore wa thiku gamba akaherio that's not what we want turenda mundu akorwo na wiyathi wa ku express freedom of expression mundu akauga this is not good na uga agathikiririo that's our democracy kana tio tuhetwo freedom of expression mundu agicoka gucaria nguni nigetha ndaga challenge niki Okay. na gutire weta ngai ngai no utarutagwo mahitia Yes. kogwo we thine wa thirikari itikira nduri ngai na kogwo no uri hitia na wahitia itikire kwirwo akoro meciria maku meciraio uri ugithie kundu na ngunzi umenye ni ugakorwo utariho kana gukionge wina nguni nyingi kuri ciaku now you'll be injured. Okay. Diretia for peace thine wa bururi witu wa Kenya tugithithurano-ini andu meke campaign ya thayo mundu aheo nafasi ya ku express na kwendia agenda ciake andu maheo nafasi ya gucagurania between area njeru na area tari njeru. That's all I would ask for. Okay. And ruhonge ruru rwa kugiria haro thine wa Kenya rukire tuone magitike action tondu nguni ici nicio ciambagiriria nguhi etagwo atia ngahiha. Yes. Riu ndu ndirakwariria gikirinyaga no njaga turi amwe no haria rimwe andu maugaga ati ni ta mwirigithagia Gikuyu ti kwirigithia uguo niguo tuciaritwo na kuu nikuo gwitu na tuiguanaga uguo na tugetea ni gukorwo turi akirinyaga tugicoka Kirinyaga ri ni tuonete atongoria Mwea kuria umite magicoka Kandurumu makehingira marioiki makahana ta marenda kurehe a united front teno ya opposition tugithie githurano-ini giukite niki kiratuma atongoria Mwea makorwo ta marenda magithie Kirinyaga ri ni maramba gucoka thutha Mwea makorania twathie ku ni ngukwira nie nyumete Mwea nikuo njikaraga nikuo ngomaga nikuo ndutagira mawira makwa ndi murimi wa mucere nene maga kahua nene maga avocado nene maga nyanya ne ndeithagia ng'ombe so I read by example. Yes. However for 15 years governor oimete gicigo gia Gicugu for the 15 years jadi horo wa Ranger Dia, that's Kirinyaga Central na Dia development ira ciikitwo Gicugu na the Ranger Dia supersedes barabara mwena wa etagwo Dia kana the Ranger Dia ciikitwo rami ta ciothe ingio baraneta kaira ingira mici kwandu ona riu turaria no irekirwo rami wathie Gicugu bara iria itari na rami ciikiritwo maramu wega na igakinyango ndongekuama. Mwea is the size, half the size of Kirinyaga, nuthu ya county ya Kirinyaga. Maendeleo kimaendeleo tari utani umuthi gwakwa na gutire mbura gwe kundu thiaga na 4 wheel engage 4 wheel ngiogithi gwakwa mucii why development gicigo kia Mwea ni atiganirio completely mara mwisho raigwe gikirwo Gicugu cigiragwo Mwea marori ma guruta mara Mwea nio mathukagia bara igathira yet kuria mararuta matingikira mara no wanyita production iria rauma Mwea kana tuge GDP ya county ya Kirinyaga over 50% yumaga Mwea na mugutioga gicigo gitiganirio ni keko kina umithio munene uguo nduthikiririe Mwea ni atwikire neglected na nikio atongoria a Mwea othe maikarire thi and I was in that meeting tukishira tukaruta governor umwe wa Mwea
tutikarugamia andu eri kuma Mwea niki at least ona twa gukinyira Gicogo na the Raja Dia tukokerie infrastructure itu mabarabara maitu connection ya thitima mai circulation ya mai ma kunywa taru no igwe within Mwea twina town ile anene kana capital ya Mwea itagwo Ngurubani town ni turahiro municipality Mwea municipality Ngurubani town ni producer such much of wealth ginya mai ma kunywa Ngurubani is not treated na Muthuvali no Muthuvali uroka gutuika Muthuvali ongithie Ngurubani ni kukwora town andu marakua mai na bunda matahitwo rũĩ magatwaragwo tũmĩciĩ-inĩ Ngurubani ĩnene ũguo ĩnene nĩ ĩtarĩ nginyagia mathima moto atĩ mwaki ũngiuma nyũmba ĩthiraga gũthira nĩ waigua Ngurubani ũngĩkorwo nĩ ĩra produce mbeca icio nĩ ĩtarĩ thibitarĩ ona level 3 gũtirĩ within that town yes no akeigua riu rĩrĩa andũ a Mwea marauga mararuta governor wa Mwea nĩ ruo mena ruo rate of unemployment Mwea I don't know what happens kwĩna andũ athomu yet mũndũ ena degree na masters ũthiũ mũkore aratwara nduthi tondũ nĩ agire wĩra Mheshimiwa kundu guku kwina atongoria o ta icigo icio ingĩ urauga no na atongoria icio macaguritwo gutongoria county ri macaguritwo nginya guku Mwea matungatire Mwea that is the bitterness we have na ndiko kuga turi arakaru ni turakarite turi andu a Mwea tondu successively tuthiga tusainde na inetu as it is now itiria cia thuraniro which was guided you know guided democracy kuiguithania guided means more than kuiguithania ni kuga we ne gutwika senator we utwike kina we utwike kina Mwea gutire kindu twahiro senator wa Kirinyaga aumete Kirinyaga Central that's Raja Dia women rep aumete Dia the Raja Dia speaker of the assembly the Raja Dia deputy governor ona ndiwe kana umire Dia kana Murang'a tondo no akaigua governor aumete Gicogo so nobody from Mwea within the ranks yes ucoke orore o gicigo giki kia Mwea turaririe horo wake ukiano appointments ya national government ndukona director wa parastato aumete Mwea ndukona PS arauma Mwea ndukona waziri arauma Mwea tondu aria me thiini wa positions cia ku negotiate mati negotiatagira Mwea manegotiatagira na kuu kungi ni ukuona ta kungituika ni mwaiguithania na andu a Mwea mahote gucagura governor tari ukiu ari kio kihonia kana go produce governor kiu ni gutuika kihonia Mwea as much as ne turenda Mwea ukire tikuga ni tuku neglect other regions no ona wacio me mwena wa rugongo ni marona for sure Mwea is neglected ni tukwenda bara cia Mwea ithondekwo to similar standards ni tukwenda appointments ikiano Kirinyaga Mwea kuoneka iho on the negotiating table no ngiko uguo atangikorwo ni tugukora no mwe witu ethe-ini wa haria ara negotiate wakorwo ni president yoriho governor ni ariugaga ni tuhe mundu wa Mwea nafasi wakorwo Gicogo ni kwandikwo atatu ni kwandikwo eri umwe hatoro Mwea wakorwo ndie raheagwo slot inya igire ni ithie Mwea na matigo na igire we don't want to be above them but we want to have equality theine wa Mwea na nikio turaira andu a Mwea rita riri metikire giti kia governor kiume Mwea na mundu wina ruo uria mena ruo mundu guthondekithia barabara ciao cia mucere
mundu ukumenya kwina indo twitaga snails marumbo mokaga kuria mucere twahanda arehe solution not bickering tondu no korwo mutongoria na urarira uria Wanjiku ararira juhe yanga mucere iyo ipotirwo muno nake Wanjiku oka koiga mucere ni ipotirwo muno and you are the leader kana urari thine wa thirikari what have you done to the people of Mwea okay kuga ati mucere ndure tutirenda imports kundu na mateithia no twende kuona bills iria urari kuure wandikithitie bills cigana cia go control importation okay unegotiate to what level na minister muthiite kuona president umukauga atia we need solutions not noise making wakorwo ni mbegu tari kuri ange marari kwa mbegu aturehere Kimwea kana Kirinyaga ni certified sindiri kuraugire ni njega cia nyanya variety cia mbegu cia ndugoke gutwira itirakura twire ndirari kuo na ndiramurehere kina tukona mayiko ma mundu togo ndirakwira ndonire mundu wa Mwea no nginyagia atwike empowered through production ya mucere nigetha murimi wothe agakorwo ena mucere ucio before marketing no nginya twe ndeuririe tukwamba kugia production that was my brain child okay na production riu ni ingi I mean every year irathie kiongererekaga and that has transformed iyo Mwea town Ngurubani town we have now banks iroka tondu kwina mbeca thoko ikaneneha to mothe ni Tuesday muthenya wa thoko ungithie moyo na parking no yage yes there is circulation of money tondu wake kwina mucere which is our cash crop ona ikiumaga 60 mundu agethina muno ni kuoya ngunia yake athie endie 60 ngunia ciganona age ngirisi yake 20 kana 40 age 40 ni kuhota guthie agure cabbage athie agure gitunguru gugu mbeca igakorwo ni irathiuruka mundu uria wendagia thambutha tondu andu ni maroka kwendia mucere kuu ni mekuria mari thambutha mari sausage mundu urathi kuria kanyama akona kanyama tondu kwina circulation ya economy ni rakura economy ya Mwea ikurite ni undu wakwa ni ndarehire mai ngiregulate mai na andu amwe aringiona matioi and as you know as a deputy governor mundu akoragwo na limitations ona inge kandi ngithi kuhura githuri njuge ni ndeka nguri ngo mutwe ni munene wakwa so I did it na ndaeka uguo ngithi kugira governor personally ngimwira tuthie Mwea tuone mai ni mekatia ni makinya na mucere ni mwisha tugithie nake ongiririkana kwe mbica twahura gwo tukihanda na wa iguru mucere tugikagua mai ni makinyi ever since production ithite na iguru okay riu thina uria twinaguo ni marketing na deputy governor ni twakinyitie handu president Uhuru akanjia kugura mucere wa Mwea at 85 shillings yes which made the prices shoot tondu thirikari ni yatuguragira so we were enjoying between 85 and 100 then all of a sudden thirikari yarega kugura ino mucere uragwo okay Mheshimiwa mathaa maitu ni guthira marathira ndenda kunengereria ndeke imwe ugie horo well ngwariria muikari wa Kirinyaga ndikwariria muikari wa Mwea ndimwire mundu uria wina meciria ma gu transform Kirinyaga na tukore ithuothe tukiganira na tugakenera Kirinyaga na guthondeka mikarire itu yagirire angithondeka platform ya everybody will be proud gutwika mundu wa Kirinyaga ni Peter Ndambiri uyu Wanjagi na ni wothuritwo ni atongoria Mwea ahuranire giti kia governor na kiama gia PLP tutongoretio ni Martha wa Karua the Iron Lady riu turamwita the Lioness yes of Kenya ngurie na gitio we urathikiriria ona utarathikiriria uria ataraigua ero ni uria waigua ati no tuthondeke Kirinyaga consider ukahe Ndambiri kura cia governor 2027 thank you uguo ni gwinge kuria na andu a Kirinyaga ni ndimwenda andu a Kenya ni ndimwenda na nguga Ngai aromurathima thank you God bless Kenya God bless Kirinyaga
let's love each other. Thank you muno ni undu wa gwitikira guka na kugeana na ithuĩ muonere waku wa maundu na no tugithie na mbere tugikiaranagiria thabari no ni ndaihu. Thank you very much. Mwereri ucio etagwo Ndagĩtarĩ Peter Ndambĩri, former deputy governor county ya Kirinyaga, na no akĩigua auga twendane na uhoro wa ngũĩ na ngahĩha cia guns icio nacio ikinya muthia. Ndia tuigue rugambi rwitũ rwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgicokereria tukorwo tukirora ndereti ingĩ mathĩna marĩa magomeire bũrũri, ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo, tukigerekania na mendekithia marĩa maraheanirwo ma budget ya mwaka wa 2026-2027. Ndũgathiĩ kũraya, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Thank you. Ngũria ngũkũroria nako na nĩguo riũa rĩarire ngũkũingio rĩageki na ndingĩenda ngaigua irumi nĩ niĩ ndakũhinyaririe. Nĩ sori mũno ũkaga gwakwa wikendi, niĩ ngũnagie na njimbo macio mangĩ nĩ aciari aku. Nage gwakwa muthenya no tu tikwenda ingĩenda ndainũka ngeyakĩria njiko tu tiningĩthũra ndokĩra ngamba gũkũmunya ngoma. Nĩ sori mũno ũkaga gwakwa